Bata mũno andũ anyu tondũ ndero he brother yaku ikara handũ etwo Kijiko, ndinamenya nĩ ũrĩkũ, nona andũ ũrĩa manjiagĩra ũhoro. Mũthuri ũrĩa ngwĩtire Karũgũ wa Kĩbabu rĩ, ũrĩa waugire ndige gũthũkũma kwa Douglas Dury, nĩ tũramũthikire last year, ũcio nĩwe waugire ndige kũrĩithia kwa mũthũngũ ũcio Dury. Ũthiĩ thukuru. Thiĩ cukuru heni. Heni. Ũcio Karuheni. Nĩkĩo ũcio rĩ. Ah, andũ aingĩ nĩ makena mũno na ndacoka ndacoka ndona nĩ wagweta andũ acio a bata mũno na acio metagwo community health workers. No andũ community health workers mo mathiaga nginya gũthambia atumia akũrũ, mathiaga kũhe atumia akũrũ ndawa, mathiaga gũcerera andũ akũrũ, magathiĩ kwĩhotha nĩ ũndũ ona angĩ matirĩ ona matirĩhagwo. So kĩrĩa mareka nĩo marehotha enyewe, makehotha their time, blood and sweat, atĩ ũgathiĩ ũgatindania na cũcũ mũkũrũ, ũkamũruta ndutu, ũkamũrenga ndwara, na ndwara cia atumia cikorwo ciĩ nyũmũ mũno nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũkorwo itimenyereirwo wega, no ũgatindania na cũcũ ũcio. Andũ acio nĩ tũramatambũra nao. Ndwagweta kiugo ndutu. Ndutu, rekei matũra-inĩ tuge ndutu marubuku. Ĩĩ, cithire biũ. Ũngĩona he mũndũ ona ndahotaga kuma nĩ ũndũ wa ndutu, oya wĩra ũcio na ndũkae kuoya atĩ nĩ ũkarĩhwo, kĩgũthiĩ na mbere nginya wone noeka wĩra warĩo nĩ ndutu we. Ĩĩ, ithuĩ tũrĩtwo nĩ ndutu. Nĩ koneka. Karĩa twagetaga gathũa, nona haha ũguo ndira-inĩ. Wĩna gathũa, gathũa ĩĩ, tũingĩ twĩ tũingĩ ti tũtũ twa kara-inĩ, twĩ tũingĩ. Ndakwĩra wagathũaga ũtukũ kinya kara No gakahiũha. kũrĩa Ngai arutaga andũ. Na Reke ngwĩre. tũgacoka tũkerwo atĩ ndutu ũngĩkorwo nĩ ũrathondeka nyũmba ĩyo yaku na Wega. dung, cow dung, Gĩcoro kĩa ng'ombe. Gĩcoro kĩa ng'ombe, angorwo nĩ nyũmba ĩtũ nĩ tĩri-inĩ, wĩkĩre ũguo. Ndutu nĩ ciora. Nĩ cithiaga. Na njiguaga ndutu ciarehetwo nĩ mũthũngũ. Literally. Ciarĩ citũ. Literally. Nĩkĩ mũthũngũ na nĩwe woka na cactus Na ĩno? ndarĩkanĩtie na ithuĩ. Na ndarĩ arĩkania na ithuĩ igana Nĩkĩo kwa ũraigua igana. ngĩaria ũhoro wa pan-Africanism ona rĩu. Aya atongoria no marathiĩ na mbere na kũingĩra kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens. Nĩguo. Na nĩ tuonire the host governor nĩ arĩkirie gũkinya. Sakaja, na ndacoka ndona ũrĩa wendekithĩtie atuĩke mũnene wa watho, mũndũ ũgwĩtwo JB Mũturi, ndarĩkia kũmuona hau akĩingĩra. Na o toguo ũraigua rĩu ũrĩa wetereirwo tũkũmenya kana kũrĩ na atongoria nja wa bũrũri, tũkũmenya tondũ nĩ mũthenya witũ wa kĩbũrũri, na ndanona atongoria aitũ nao magĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ hĩndĩ ĩrĩa mena mũthenya ta ũyũ. Tũkuona kana kwĩna andũ mangĩkorwo maimĩte nja wa bũrũri, nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya kũringana na mũtaratara ũrĩa wĩkuo. Na nĩ ndĩrona rĩu ageni no marathiĩ na mbere na kũingĩra, na tũgũkinya haha nĩ kuona rĩu ngari icio, mĩraũ ĩyo nĩ ĩrakwĩra nĩ ũtongoria nĩ wanjia kũingĩra. Ĩ, ndagĩka o yothe rĩ, atongoria nĩ megũkorwo, president na nĩwe wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinya wa mũthia igongona rĩkorwo rĩkĩambĩrĩria, nĩ egũkorwo akĩingĩra. Ta maka ndona ndũmĩrĩri, ta maka ndĩrenda ũmake hanini, no ndũkamake mũno tondũ ũmũthĩ nĩ mambura, mũthenya wa mambura. Na nĩkĩo ndĩ haha Na nĩkĩo kũhorohia. Nĩkĩo wĩ haha. He andũ aingĩ ngwĩciria andũ mokire macereirwo hanini. He mũndũ woria atĩrĩrĩ, ona nĩ kadhaa manjũria atĩrĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji auga Miguna Miguna. Atĩ Miguna Miguna nĩ akinyĩte, nĩ kũhĩtia kĩharo-inĩ hĩtia gĩkĩ. kana Egũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ. Na for your information, akinyire gatene. Ti hĩndĩ akinya. Ararutire kuga o ira nĩ aroka na aratwĩra nginya ũhoro wa ndege, no nĩ twamuona TV-inĩ atĩ nĩ ũmwe wa arĩa makinyĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Gardens, kũrĩa mambura ma bũrũri marĩ. Na o toguo tũkwĩrĩtwo, speaker erĩ a mbunge cia bũrũri, kwĩna Speaker Moses Wetangula na speaker wa ũrĩa ũrarĩ governor wa kũrĩa Kilifi ũgwĩtwo Amason Kingi, Amason. Onake nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ. Kũu nĩ mũthenya ũratanywo maũndũ maingĩ mũno, na makĩria o toguo nake thĩinĩ wa studio Joseph Kaguthi watwĩra atĩ kĩrĩa kĩratanywo mũno na kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ kĩnene, mĩario ĩrĩa president ekwaria ĩkorwo nĩ ya kũhe bũrũri mwĩhoko, tondũ harĩa mũkenya rĩ kũgũrũ kũmwe gwĩ mũtondo-inĩ wa thĩna wa gũkorwo nĩ mũgie nĩ kaũndũ, na gũtirĩ ma mũndũ ndarĩ na kaũndũ karamũthumbũra ko ona ngoro tiwe njohi, thibitarĩ kĩ nĩ maũndũ maingĩ. Na kũnyitithania, ũririkane arathurirwo nĩ mirioni 7. 6.9 marathurire alternative na 8 matinathurana othe. Rĩu nĩ aũ? Nĩ ake rĩu. Ũguo tũgũkorwo nĩ kũnyitithania, gũtũnyitithania, nĩ tũranyitithanio, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa naguo rĩu mũnene mũno, gũtũnyitithania na gũtũhe mwĩhoko na kũhota kũrehe mũndũ wothe akorwo nĩ areka mchango harĩ bũrũri wake. Rĩu nĩwe wĩna sword ya leadership, kanua gake, rũrĩmĩ rwake, policy ciake.